Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Samidoh ni ekora Haceke riria akorwo akirekereria ndumiriri ino akiuga teithio irorio kuri mundu uyu uri andu aingi makorwo magiciriria te Samidoh arende kinyo kuri kare nyamu hau gicanjama giakorwo gigituthuka ahiki makorwo makimundia Samidoh miario na kuona Samidoh ndetagirira gutuke onake ni akorwo agicokia miario yake na hau makorwo magicokaniria miario muno na ahiki guku social media ndagika imwe tu gucokerie ngatho ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithue na gutigirira ati ni wamukira maria mareyumiria guku social media. Samidoh ekora Haceke na ahiki guku social media riria akorwo agitindikwo muno kuona Samidoh ni agukoretwo akirekereria ndumiriri iria kugite ateithio ekinyere mundu uyu uri andu aingi meciriirie ati kare ni nyamu we Samidoh akwendaga ndumiriri ino ikorwo ikimukinyira kuona of late eri aya ni matigite kuonania kawendo kao guku nenda-ini cio ukinyariria na koguo andu aingi magakorwo magiciriria ati they broke up. Ciugo ici nicio ciatuma Samidoh ekore Haceke na ahiki guku social media aria gukoretwo akiuga ati ateithio ciugo ici ikinyire mundu umwe na ahiki makorwo makinyitanira together makorwo makiumirira Samidoh na miario imwe miriru muno na kuona Samidoh ni arega utuko ugikinye akorwo agicokeria umwe after the other. Asha gukoretwo akiandikira Samidoh akimwira narcissist after betraying others shift the blame. Edday survived and Samidoh agikorwo nake akiona ati ndananyitwo uria kugaga na akorwo akiuria Asha kai arakienda kurira no hau niho ahiki magicokerera umwe after the other magicokeria Samidoh makimwira ati angikorwo kuri na mundu wagiriire ku blame hari ndoto eno yothe kigie we na kare nyamu gukorwo makihitania ni Samidoh mwenyewe kuona ni wona akoretwo akihurithangia ahiki ake eri. Esther akira Samidoh eti betray, look who is talking, na niho Samidoh akorwo agicokia akiuga hii nayo is not your level of IQ, tulia juu tu hata ukichemshiwa huwezi elewa. Gutenderithia ndeto yo makiria ngomekinyo hau etekera tu go subscribe tucamanie in our next one.